Ejuma mweri ikomi na mugwanja matanya maito ati rucini rwanyu ni rwega twasaragirwo hanini ne tabarira yake muri session ya Inoro TV jabawera horo rucini niri na kauru ado matikihurire muno kuria kimurikiha ama no giga subscribe to igira supreme diko igire negwo tukigomana nao Monday ne kumaka makako makora turoiga so twakemerire kwenda itua na rero reganaga kuri ciana cia guka kuri aria magoka ni ukauga kwena president wacho kirio ithurano nyingi muno kinya tugikinya kuria kai mwana kai mundu makire mbogoni githurano ngotini rege na rege koguo twakirire andu mathie merorere na no gaukira andu itwane Monday majaji ni mareketie gucoka keheri-ini no ndaikara na njorua cia kwa iranjirire atiriri machira macio maratutereire ihinda thiini wa Supreme Court macio marare machira ma magistrate courts temangrasa wiro Kikuyu local yes Kikuyu kana makadara kana kivera no wega tuna mwihoko ni megukiruta wira ni ugeithitio muno nitwagiria na Mwangi Mugo mwe wari speaker na niwe legal advisor thiini wa county government ya Nyeri na akejira ngwire madikone muthenya wa rucio tukihurukia governor wa Homa wa Gakuru na njoma cio tugukemaria amutumira atumanire ngeri cia ku muno tago jeni wa kuria city hall na njira wenda ru kalisi ga ku ka extendo omwari na riri twena thiro dijira ya twita speaker ya twita tukumaradra very soon na ne ukigeithitio muno ni Muthoni Njogu na Homa mutaithia kure Mount Kenya Breweries ni maracokire ndakiri mataracokire mekuo makijira ati umethe matingiaga kanyamu ni njwe tucamania na hi muthenya wa rucio kure mwana wa mathiko tugagikinya ku riu ri twina thuri na ngomberia na muthuri ti PC ndio wa powers iria tuhetwo thiini wa Kimuri tugwetaga PC Joseph Kaguthi karibu sana thiini wa Kimuri Inoro TV yathikire itu murega ni kahinda kangi tuko tugitereta na tukeria cara rukukuria tukuhota tutikwenda guturia mundu no uri ungigwa rimwe ni turamuturia rimwe kirira ni urathoni na hakoragwo rimwe hena maundu mamwe maragio no ungicoka ikarathi urore mekuga gwate hakorwo hena meaning igire ya ina ironekana kana wengi na nigetha riri mundu agateithika tonali ruri rwituri no maratuthi na mbena kwari uhoro wa ruri rwitu ruthiomi rwitu utonga witu rucio rwitu ciana citu nditmaru macio timaritu o muthi na rucio witu ningwira muthuri cio ngai witu na ngai witu rucio ri tuguthi kwana ta kana tuguthi handu turaigwa kanitha cia Ngeretha 1000 nicio etu igatuika ni ciaithiramu ni mosque nikitungika nigetha tukorwo mitugo itu na maundu maitu manyitanite na ngai wega na tugakorwo turathira twagiriire no turikuria no uri aragia nikuyoge kaigua no turikuria kibatheria gutuiria gokahora no ririkane kiria kiu nikio ritio rimwe ikio itho wa Uhuru tondu mundu utakuaga ni athia ugenire wonaga ati aruri rwitu amerire ati ngai na thayu atongoria makunukaga ta makunu thayu ni uri ona makiumira uguo handu ukona mundu uri riria ona angikorwo agonu gucira guori ni ugakora tumanio jabera wa ihura ri ni oritio kiuria mwire okehaha thiru na ni ambiria kuonekana to ni gucukirwo andu macukagirwo miti tiura rituratira tukiuga tukite ati tonye henani na ndo kuria turikuria kana tondu twakurora inywe ni inywe riu tukiba elders mwena tutegwa murariria tukacokie tutegwa ati digacokie eto ni tuwe tu tuha jetiguo iveto tiro yetu na daktari Nyathi Kibe karibu sana wega muno turatwika ati ciana citu iragimagio ni andu akwega utwe kwina daktari angena marathie kurunga kohana ate nyambiririe na kugeithia aria maratwirorera
na nyambe nunge muthuri ucio raria njamba ya wira ambori atiriri tutegwa twiko na turia turahuria na turia turoneka rio na twina tuoro na ni kuwe hogo ni mune amba igire kande muruge ndimwire kiugo kiu ahuthira ati anake itu kana imwana citu cietagwo ihi citu onari na ihi mario eheria kiugo kugimario ni kuruithio iraruithio na ni tomwerwo ni muthe physical ni kuruithio iraruithio kugimario ni tugucoka tugimarie no ndagika ino ni kuruithia tukwamba turuithie ni kugianyuria atiriri ati ni iratemwo ni andu aria matagiriire ngwire kanasha wakinya hindi yo ri wanjuria ri iwe gucokeria twina reverend ng'ang'a kive karibu sana. Thank you muno bana Derito na Mr. Michael Njenga no muno no ndari cokia gatho tondu twina ndagitari Nyari Kive. Thank you. Na PC Kaguthi muthuri tutete miaka mingi muno mugeita ningwenda kugeithia mwirori wa Inoro rucino rwa muthenya mwega wa muthi na ningwenda kumwira karibu sana thini wa dereti ya muthenya mwega wa muthi tutuguthi na mbere. Thank you. Michael ndo akiona twina muthuri wale PC na ni PC tuna ndagitari na tuna mutungatiri tugereti adwa nturunga ntule gucoka tukorangi tiale ya ndugagioke kuragire kweheka kana kivereteka ni kivereteka ona heka ngidero ni kamwiri na kwenda kwaguo muthenya humuthi twariria horo wa igongona ria Irua na ni kahinda kau kaigongona riu magongona macio gukorwo magikika kundu gutiganite ciana ni irarikirie 80 koguo tuhini turarikirie 80 na hingo turari twarwo tuthie tugakirue twarwo tikugima ni kurua na turio hau twambe tuge he andu maracinire kuria KU tagwo the old administration block giracinirwo hwae wotuko utuko wa hwae ratha na KU Kenyatta University na Jomo Kenyatta JKUAT ciere ni hinge na haha ni horu turacoka tukorania atiriri ciana ici turatwara thukuru ciana ici ciarikia form 4 twatwara university nao yagima ona desta do iratindire horo ucio thukuru itari ya toigwa muthenya ono mwe yukirite maka strike desta university ira athiriva utirathiekaga tukoda kwira utwacia nge mutikagerekanie nacio magoma ni twaigua kinya itu hau muthenya umuthi tukariria horo wa igongona ya Irua na kiuria kia mbere kiria ni ingi ndaigua thiini wakwa kugia kana kiria kira jina ri Irua niki kana ria kiriki kacio kana thutha thiini wa ruriri rwa Gikuyuri nyumba ya mumbi na Gikuyuri gikuona mumbi ni ari na mikarire yao na githomo uria kana gakuraga nigetha gagathie uguo kinya karue kinya kahikanie na kena matina marungo tariu ngitara gaciarwo kuri uria gwekikaga gaikare nginya konekane nige kuhota gutumwo ndiundehere thimu ndiundehere kinya kiamba kithigo muthuri ugaga gatukane ge kwenda no gatumike uguo ri ni kambire ri kurutwa ngo ni gakahe ni kambire kurutwo kuri nyina kambire gucokana kuri ibe na nigetha riri gugathio itena ria retagwo gucoke ihwini ni icokete ihwini na ndirikanaga wegora ndathire kweru na twari na maitu na raderirwo ndire na ndarire uria kuorio nu woka akiuga ni muthoni guo no igwa ri uria gwathie na nigetha ri muthuri uyu ri akinya handu ati mucio ucio kwa mutumia ucio no acoke kuo ka mutumia ucio no athie thingira nigetha agie na kana kangi gaka kahiri gatiga gutinda kanyitirire nyina kambia gukorwo kena ithe nige guthie uguo gakinya handu hore na we muthuri wa kiama ndio muthuri wa kiama umenya ni gakinya handu we guthie ni gathi karutirwo mburi yako
kana ngoro ruriri wona mwanaka wako gathio hau ithe tuwe ukinya haru nige kwenda ukarue na itena ria kurua no lirikanaga na nikio njuge coka hau uguo ati nyumba yari kuna mumbi discipline ekagwo na maundu meri nyumba na rika na nigo ikiriti maguo ungihitia riria watuika we warika rinari discipline kwamba yuke kwa rika riaku na uke kwao nyumba yanyu tonyo ri hakake maundu mara mekika rika rirua ni kindu gigutuma kihi na isiro itire dahu ni citikirikio wagana ni citikirikio kuhurwo ni ni bodero me ithe tigwana kama kimwe kia hitia hau gutoni gwitikirikio kahoro cio itura okura kiriko rogata muratu ndukuri to ni disi nacio nacio wagani wothe igikura niho haugire ati gika tikimwe kia miaka ciothe toni kihi Naitiria gothoni ugitwara kihego ni atena ni gitikirite gwika maundu mara mothe matagirie gitire thaho na muici na kihi ndesha botige yo leo haha tulia ndiroria no guo leo haha kuma kihi nigetha githiri stage wege ya kuheo ni keho iteo right privilege no kihikanie ithe ndona uguo no gitumo bara eto ni ngatahe ni gathie jama ni ya kiari kikurua ni ithicho tuzipi tikihini mwanake nigetha nation stage cia githomo kama timu wale ha itende no nditio kana ukudutha tu kana ukudutha nigo diugo ginya hikania wewe ukaririkana ango ni kiama naigwa nao marama twara kundu riu haha iruari mutikaya gwetha thina ati ndio na tukinegenera andu itu muno please tutike kunegenera andu itu tondu tubikirwo kihutene na turugaga muno mwanake wetagwo John Cecil Rhodes uria waugire atiriri ni kunenehia empire ya Ngeretha na nigetha mekire reli mekire bara kuma Cape Town nginya ki na mari place primitive religions, primitive cultures, primitive languages no arikana icio guku gwitu ri governor after governor mokaga makaugaru kiria koloni no ni njega muno otiga ruru na niguo akinyire ni mureta mundu itagwo Dr. Joka oke hamwe thende tu muno na ningukũnengera details ciake 1920 governor awekete ndikane bricks na o governor na heagwo chaplain wake ari bicha niguo ugire atiri ritondu o governor ari ke miaka 3 augaga ayo the neaviki hari kingiri otiga aya niguo ririe tugikate akirwo hahari andu atatu moya andu aya muno Dr. Adhan wa mumenya wake muri Riki na Nogwari Tuvu muhunjio etagwo Ngaporo ke then makiro maheo wiro ucio makiro task force April 1920 bishara gomera marutire report maugire atiriri adithi wa Murang'a no wari ki secretary maugire atiriri ruri ni rwara muno wi mifango miega muno ithomo kiao mathomi na kiega muno mengai wao maiguite muno ona mituga wanyitanite na ugai ucio na ngai ucio unfortunately niguo ugire ni amaiguaga muno unfortunately ni amaiguaga ati mahoya ngo ni brama hoya ria kwina thina makinu kama rike guthijira ngai ri brand ni koragwo ekiura unfortunately niguo ugire ni report iroka riu ria mugwika mu disconnect mu atorani na ngai ucio mituga ya mumithengie ni organization yo governance yone task force ya utoyo roshi iratara muthungu iratara governor ucoke wiki atiriri kacha yao ri umithengie tarua gwita marua meto negeshe na nikio kwi na ngecio eto no rehe dini uco na Doto na rehe dini ngora rehe dini cho Japani ni kiagwire ucoke wone atiriri ni wekira mawatho mekuhota gutuma mambirie gwitikira thirikari na narikana ngo ni tairi tukira mari tirire ya mbere makiamba makihura kindu gitagwo irua dairitu
gicoka na nigire ndagweta kindu gitagwo mararaja mararaja anyi inyathikiriria ria mutwe ni kiri ni kahinda kara gakoragwo keho turi nako ha bukusu ni andu awanga ni makoro mena ko wega na bukusu mararaja kahinda kau ndungirwo ni mundu ukwenda ukoro wiho tondu ciugo iria ciothe itaiganagira kanua nicio ni cirutagwo kubacanio riu ciugo iria ciothe itaheagwo ri itagerio haha uguo ikoragwo ikigwetwo na njira ya raithi muno na nyimbo twari nyimbo nyingi muno cia marika o rika ria na nyimbo cia ago ni ihini cia na muburo heka ruburo anjuruko kiria rwituinaga rimwe patika in the new area kiria nakio ona aro ruburo na rwa inwari ruhana muburo kwa ihe airetu wali ora 1920s hai emergency liumaku iroko guo na ririkane mudira wokire wika ora wokire wika research commission ni do another rebellion 1905 yogire ate muthamaki report yake 1905 tigai gwitigira Laibon na andi na dawe tina thina thengia Laibon na guo mekire wana wa thengia Laibon ni mathire uri ogwitigira ri ne nyumba eno yetagwo Gikuyu Your Majesty wana warega kudeal na dwaya disease warega kumahe kunyita mwega andu acio no mekira kwagirire miaka 50 igithira ndugakorwo wi kingu yetu wekire ni twambiririe gwikirwo mawatho na mundu urathikiriria ikoni kwenda muno oya Professor Kanogos book ni gukwirwa mawatho macio mathire magikiragwo no ura wari munene muno ri ni njuiri ni gwikira igoti rugamira hau please rugamira tondu uhoro nyurikeire na warikira na wamata ni atutwara ati uria tuga na Gikuyu right of passage niguo mitaratara twacoka twaikora atiriri irua ya hingo iyo ri inyui ya ndagitari mutiari kuo no kwakiria thuri ya hingo iyo no twatorerera we kiguo gutiari ndagitari uria uroka kerwa ati mugudukie gakiri hau ni horokira hau ni honjukire ni horo ama no ndukanerwo ni mundu Gikuyu gitiari ndagitari haya kiari ndagitari kiari ndawa kiari kiria giekiragwo kironda-ini nigetha gitigathereme na kirio kuona umuthi kwi mutundu tondu haria hatemagwo na ni mwerwo ni muthuri uyu bwana PC tiganiriu turakirirwo riu tutigagikage ati airetu onao ni mari na ihutue ihuti antibiotic koguo ona korwo gutiari kindu gigwitwo cindano Gikuyu ni kiari na cindano yakio ucio no wetagwo mundu mugo aca we Gikuyu ni kiega muno nigitigithuranite muno mundu mugo na murogi ni muthungu athombocanirie nigetha matuthuki othe mekirwo gikamu kimurakiwa mundu mugo ndagitari ni kwari mundu mugo na niwe mundagitari niwe muthaiga mundu wa mithaiga tiwe mundu mugo ni wa mbugu akainia mbugu agaita uyu aretwo mundu wa mithaiga niwe uriingira githaka amenye mutundu ni uyu na mukarakinga ni uyu wona mwanake atwarwo itiri arikirio ri no uriuka na mukengeria na mukengeria uri mirwo atia na muthuri we ni akunyita na magerete muraini na mahoithia riu koguo ri ni twari na mundu wa mithaiga ni twari na mundu mugo ni twari na murogi no murogi deliberately othe makionanio ni arogi no uguo ni kwaremire kinya umuthi ni kwaremire tathikiririai ona inyu muratwirorera ona na munjitikirie tu tondu current affairs no patia o turaria ona haro eno riu muraigua ri na murugarugo uyu muraigua ri na airport icio irathio ri haro kai kundu kungi ni mutaratara wa Ugikuyu urarwo naguo tondu mwanake uriria twarirwo makinya maria twerwo ni bwana PC
nĩ athire akĩikagio ciugo na nĩcio ciugo iria tũkwenda tũcokie nĩ athire agĩtaragwo nĩ athire agĩthomithagio gũtonga na rĩu haro ndĩrauma handũ hangĩ nĩ ũtonga ũyũ ona rĩrĩa mũraigua na nĩ mũnjĩtĩkĩria tu na kũrĩa wagweta nĩkuo kũrĩa ndĩrakuona gwĩ kũndũ kũrathiĩ na mbere nĩ tũkuonio kũrĩa nĩho hau icio nĩ ngari gĩthiĩ JKIA andũ arĩa ũkũgweta atĩ kũrĩa haro ĩroima nĩ tondũ nĩ tũhotaga kũgimaria tukaruithia mũndũ wenda gũthiĩ mũndũ wĩna kaũndũ areka airport kana wĩna ndege yaku ya kĩndũ thaa mũgwanja nĩ tuge ya thaa cigana ũna ũcio etagwo Mudomo Bage na nĩwa ũcio ũrona akĩarĩrio nĩ mũthigari hau etagwo Mudomo Bage nĩ wa kũndũ gũgwĩtwo arĩ comedian tene na rĩu ndĩrona etuĩte ndikana nĩ gwĩtwo kana nĩkĩ no ndĩrakĩmuone na microphone tarĩ mũndũ wa media no ni MCA nominated na kĩama kĩa ODM nĩ wega mũno tũkorwo tũkĩmenya ũguo atige kũhenania atĩ nĩ mũno wa media na nĩ ndona tetĩkĩrio ahĩtũke eta mũndũ wa media okorwo na kandi egwĩkora o kũrĩa ngwĩraga no tũgĩthiĩ na mbere nĩ rwacoke nĩ tũgũthiĩ o tũkĩmuonagia mbica icio o tũkĩaragĩrĩria ũhoro ũyũ wa igongona rĩrĩ rĩa irua na igongona rĩrĩ rĩa irua rĩ rĩrĩ tũmire mwanake aruithio rĩ atwarwo kũrĩa mathingira wa irua rĩ matwarwo mega kurugana kĩganda mathomithio rĩ merwo rĩu nĩ mwarua na nĩ mũgũcoka mũgimare na mũndũ agimara rĩ nĩ athamaga kwa nyina koguo nĩ akaga kahĩndĩ itũ karetagwo koibu no yarĩ kanyũmba ka wanake nĩgetha ndũgacokie kũhona gũkũ na kũmindirwo kũrĩa kũmindirwo na mĩkengerio ũrĩa ũgwĩkĩrwo ndũgwĩkĩrĩrwo kwa mami wanyu nĩgetha rĩu rĩ kĩmũndũ gĩkĩ gĩcoke kiumĩre tũciĩte ciumĩri hĩndĩ itũ rĩ twaumĩrire na macuka magwo vi macoka makagĩa bini ni ndarĩ na bini ta 30 ciarĩte raini harĩa rũĩ rwa Makindi na ndĩwarũĩ na kamũce na rĩu rĩ angamũranyitana kũnene mũno nĩmo mwanake ũyũ wathomithio atĩrĩrĩ ona nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgĩa mbũri no kaneo mbũri njiari ndũkũneo thenge no kĩrwe no rĩ no yendwo yongerereke ona nĩ twambaga rĩrĩ twauma rũĩ twauma Makindi rĩ ũkaregera thome nĩguo heo nĩgetha ũreherwo thenge na harika cia gũthiĩ gũciarana nĩgetha ũtonge tondũ nĩguo kona cia gũthomithio gwa kũgĩa indo gũtambagĩrĩria haha irua-inĩ na nĩgetha ũthomithio atĩrĩrĩ no na thenge no rĩ na harika ĩno rĩ na ũgatuĩrwo matanaikĩirwo iciarage mahatharĩ ndũkũingĩria gwa thoguo ũgũthiĩ wohe handũ na wonio harĩa ũrĩohaga harĩa nja na nĩgetha kuma hau rĩ ũthomithio kũgũra mũgũnda kana gũkũra wanyu ũrĩa warĩ mwendie kana gũthiĩ gũkĩgata na gũkũ Rift Valley kũndũ kwainagĩrwo atĩrĩrĩ Rift Valley kwarĩ kwega kĩhumo kĩa andũ airũ taina hanini Rift Valley kwarĩ kwega kĩhumo kĩa andũ airũ na wenda kũmenya wega nguhĩrĩria ngwĩre rĩu haro nĩho rĩu irĩ nĩkĩo tũrahũrwo koguo warĩkia kũrua wanjagia gĩthomo kĩu kĩa gũcaria ũtonga hau thiĩ kũrũgarũga airport nĩ kwambĩrĩria gũcaria indo na gũcaria mĩgũnda na gũcaria rĩu nĩ wahingũrĩrwo toguo twerwo nĩ bwana PC wahingũrĩrwo gũthaka na ũguo roiga twanyita ũguo roiga na tũthetha ndũgũ twanyita mũno na wakĩria hanini nĩ kwarĩ na gũthĩnjwo he kaũndũ njiguire atĩ nyũmba na rika tondũ rika ũngĩhĩtĩria rika-inĩ nyũmba yanyu nĩwe rĩrĩhaga ngarama ya waganu waku no rika nĩ rĩgũkorwo rĩgũtwarĩte mũgeka-inĩ na nĩ icio itiumagwo na nĩ rwagĩrwo na ũngĩthiĩ nĩ ndĩramenya nĩ ũkũhe mũthuri ũyũ na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa history itũ ta rĩu mzee Jomo Kenyatta auma detention nĩ 46-47 agĩkora college itũ ĩno ya uongozi ĩno ya leadership ya Kĩgũngũri college nĩ yahata biũ agĩthiĩ
agicoka na kura guthi guthoma nake Jomore akioya ni anene hao atumire kiegwa ka college yo Marika ikarere gacina na rĩrĩ na nikio njiraga MP wa Gĩthũngũri tutangĩgwacokia college ya governance thĩinĩ wa Gĩthũngũri thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nitugutura na kirimi kundu macho moto enda kwambia kwa horo economic emancipation maundu maria megwikirwo muno hari rũthiomi rũu kanire ũrĩa aka Gĩthũngũri reverend nagaki nego ati Ngai recommendation ya ara ati undu ũrĩa unfortunate ni ati Ngai ucio wao namaigua gugu ikwati ari utondo turagithio horo wa modernity tuna jenga twari horo wa fourth industrial revolution tukari horo ru wa ngari andu matiragikira njwa ni ati gutuika hari maundu macio mothe ri ati muthingi niguo akiugo kia Ngai mundu nake ndarora na agocoka amenye kiugo kia Ngai kiroimaku tondu kwina ngina ithuĩ turameta twina maiko andu akwihika ona oene matirikire nginya kiu we mwene tigicicio kioria aroiga atia niguo maundu ma mothe ndari uranwo namo tore tuonaga jiu mujiu ni njaga ujiraga ati no nginya he maundu ona kugira githomo kihana atia mujiu ni mujiu ni hau arire huriri ati mwana kihege kini kiarua giatwika mwanake ni hau PC augire alisemania na Ngai na Ngai wake begi muno ni tondu wakiuria kiu na direction ni ndeigwa njega especially mundu kwamba kumenya history kuri andu mambiriirie toguo PC ageria gututariria mena ndagitari Nyadio de handu ndenda kwamba kwaria hanini undu wa mbere kihumo kia Ugikuyu tondu kacha ni korogwo kuo no muthi ri okuo kihumo kia Mugikuyu ri hindi ya kwagiaga na magongona ma muthemba tocio PC aratariria ri ndaigua ni kwagia na kindu gitagwo preparation mehaririria kahega karenda guthii kuruithio ri kana kihikiu kirenda guthii kugimario ri kana kuruithio hena stages aramba kugererio ni aya maramugereria stages ici ni athuri mena meciria makwanjia kumold kana gwaka kana gwikira the character thini wa kihigi kiguthi kugimario koguo ndarathie tu okurua mundu uyu ni ambite kuhariririo no igo kwina thingira kihigi kini kiramba kunyitwo tondu jigwire kuma kare kiambiriria atiriri kihigi giki kana kuma ge kanini ri karambaga gatigithukani na nyina gatwika ni kahi ka baba koguo ri ke maundu ge guthiga githomaga kuma kuri ki kuma kuri muthuri uyu na tondu muthuri uyu ti mundu wihingire hare mucii ri eti mundu o hau nyumba athuri mari akumagara ri koguo ri kena kirira karathi na mbere gakigayaga kuma maundu maria mothe karona ithe na athuri koguo ri urerio ndenda kwamba kwaria horo waguo njenga matuku-ini ma turatura ri na no wega kwamba gwitikirwo guthini wa society itu ri meko athuri aria ri haria mari kuma matuku-ini ma tene ri aria marungaga tuhitu kuma twi tunini ri tungigakinya kiwango gia tene tuguthi kuruithio ri athuri acio mothe ni kuri kiu ni kiringia bakuria mundu gwitwo PC kaguthi mena ndagitari Nyathi haja ni mekuo okay nego bakudiva hanini leo ni nego bakudiva hanini kuringana na society ile twina cio ri actually ihe ici ingiri nikirona ikovetie maundu maria cirona atumia menamo tondu riu maitheri mationekaga ucio ni gundu wa mbere ndiye kana moririe hino wa guthi gugietha muno riu mwana ucio ona agikora na akiuhiga ri akoraga akionaga ni nyina o nyina na still akoraga akionaga maundu maria nyina areka koguo nui mwana niko githomo kia mwana athomaga ri ni na undu wa kuona maundu maria marekeka na ningwenda mubie nani na riu kana geka nini bwana Waihura kanyitetwo ri kanyititwo ni nyina moko-ini maitho mako gaika akarorete hari nyina na nikionaga atumia ni mari touch muno na ciana tondu nginya hindi arongithia ri ni arakariria ni magatiraria no we ni arakomitheketi nako na still nake mwana ucio ri
ndia communicate kana nyina na koguo nyina nikiona ni ahiuha gutauku kana kumenya ungiona mwana aikara uri ekubatara undu wa muthemba muna ena thina wa muthemba muna no ithe ndangimenya ithe no igire ati ona ithe no oririe nyina niki mwana uyu tondu weri hatiri handu mena touch na mwana uriku so ngenda kuga atiriri kuringana na society ya tena bwana kagumbe na witikire uguo riu ni hindi uraigua athuri a Agikuyu ukaigua ni moba ndudu na hau na irenge na haria athuri atare aigiri kwenda kudifa aigiri bwana no tuguko hamwe bwana nyadio aigiri na ni wega kuga uguo ri aigi ao ri morire irabuini riu na titore ajohi yake nywa matuko matene tondu ni ngiohiga ri ni ndakoreire guka ni na gacoi gake karia kirugagira haria mwihirito na ndanyua gake erigwo na sikunyu yaku erigwo ndianyugo yaku erigwo riu okamatuko-ini na maundu ma tutingikararia tondu ni maria mari kuthini wa society ni tuonaga nginya mbica ciao na tukihituka barabara ri tumakoraga magwete kuria mikirini ya njira mundu ucio ni ekwihokerwo kahee gaka gagikura akarute mitugo no ko ni ekwihokera akarute mitugo ri karuta mitugo iriku nitugo guteithia reke nyambe ngutahiria cira tagia handu na ikuru na ithuĩ na ithuĩ twĩna authority na njenga kwaria ta athuri koguo to tũrĩ athuri gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo kĩmandi na ikuru handũ kimadi na ndagĩta kĩmandi kĩmarorete ũguo gĩkũinĩ no ĩkabatithio ndudu no tũrathiĩ nawe kimadi gĩgetwo ĩkabatithio gĩgetwo ndudu ndũĩ nĩ kĩama no nĩ ũndũ rĩu nĩguo ũthikĩrĩrie ũrĩa ndĩrenda kuga tondũ ndĩragĩta kĩmandi gĩkĩ nĩ kĩrabu kũrĩa igũrũ nĩ nyũmba cia toro cia gendi na nĩho kĩmandi haha nĩho harabatithio atĩ haha nĩho kĩmandi atĩ mbũri cia kĩama ndĩkĩragĩta kĩmandi na atĩ kwĩna mbũri ĩrĩ thecwo thaa thita cia ũtukũ rĩu athuri makiuga ũrĩa athuri mugaga atĩa thai airĩtu nao me kũrĩa rũgongo rĩ nao makauga sundu makamũkĩria rĩu nake ũrĩa menake nyũmba cia gendi akoria nĩ tũthuri twĩ harĩa tũrĩaga mbũri auga nĩ na ikuru ĩni no ndikũgweta mũkawa ũrĩa itoĩ kana nĩ matũraga no kwĩna ũndũ tũcio ũratũraga kũu ndanawĩigua ndanawĩigua na rĩu acio nĩ kũra morĩte gĩgĩthũka kĩmwe rĩ ciagĩthũka ciothe kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ mũthuri ti kaguthi tondũ nĩ ithuĩ maithe maitũ nĩ hĩndĩ mũraguthũkire hĩndĩ ũrona itinga rĩigĩtwo kĩrĩma igũrũ rũcinĩ ndeto ici irambĩrĩrio rĩu anakere rũguo mbũri cia kĩama kamatimbona mũthenya ũngĩ iria hihi maũndũ maingĩ ona inyuĩ mũtahĩtũkĩire anake aya na ndikũmagweta mũno merĩga kuga atĩrĩrĩ twatonyire ikundi ici tondũ mũtiarĩ kuo mũtiarĩ ho gũtuonia njĩra wala mĩcokerie rĩu ndĩkirie cira nĩnkenjũke ndagĩka ĩmwe tu mũthuri ũyũ auga atĩrĩ reverend nĩ ndakena mũno tondũ wa kũrehwo history-inĩ ngwĩciria ngĩka ndikũmũcokia atĩ ndĩmũcokeria haha nĩ ndĩmũtware harĩa history nĩgetha rĩrĩ athiĩ athome nĩgetha akerie rĩrĩa aragia thĩinĩ wa pulpit agakorwo akĩmenya kĩihu gĩkĩ haha rĩ mĩtĩ ĩyo twacukĩirwo haha kĩihu gĩkiundĩkwo na rĩu tũkinyĩte haha na njĩra ĩyo nĩ ĩrĩkũ thaka kĩmũrĩ nĩ kĩao wa mbere nĩ ndakwĩra ũhoro ũrĩa na gwakinyire handũ andũ aitũ makĩambĩrĩria kwĩrwo igoti marĩhe na matigane na atumia wa kerĩ wa gatatũ acio magĩthiĩ gwetha wĩra na kũrĩa Rift Valley tondũ igoti rĩatuĩkire tigũcoka kũrĩhwo na mbũri rĩrĩhagwo na rũbia wetagwo rũbia rwa karuri na irima na handũ onyitwo rĩ tiga tũng'otore na ndururu icio ciokire nĩ handũ onyitwo ũgathiĩ gũthũkũma gwa thũngũ na mawatho macio rĩ mekagwo o thĩinĩ wa Central na gwĩkĩrwo African Arms Act atĩ we ona kahiũ karao rũhiũ rwa njora itimũ ngo
icio nyingi cia cio rika rĩanyu rĩ rĩtionete na rika ritũ rĩtionete tũkĩgirio gũkuaga na acio nĩ makuaga tũgĩkĩgirio na ngauga atĩrĩrĩ watho ũcio ndĩrakaire mũndũ gwĩtwo the late Justice Muri hau thengi tondũ arĩa unconstitutional warwa gũtũhũra ta radio nĩtwaheanaga gĩkũũ marũa nĩgetha gĩkorwo kĩna ũcio tiga kĩbanga tu etĩkĩrĩte thutha gwake 1952 haha nĩho ũhoro ũrĩ haha nĩho harĩa mũthũngũ otũire biũ 1952 rĩ tũgĩcokia icagi-inĩ thingiro gĩthengio nĩguo ngũcore ririkano ũrĩa wathomire primary atĩ mũciĩ wa Mũgĩkũyũ hana atĩa ĩno nĩ kanyũmba karĩa karaũ nĩwarikana ũguo kwerũkĩ nĩwona ũrĩrĩ wa mũtumia nĩwona thegi nĩwona kĩrĩrĩ ya mũthuri mũthuri ũyũ aregekaga aya me haha ĩyo nĩyo humiliation na hau nĩho twambĩrĩirie kũringwo rĩrĩa twarigirwo break ĩrĩa yanene mũno ũkangwĩre 52 rĩ nĩguo battle nĩbaritania Idi Amin yokire Uganda African Rifles ĩkĩrwo tũcokie icagi-inĩ nĩgetha tũninirwo rĩu hau kacha itũ hau nĩho thĩna witũ wokĩirwo ũrĩa mũnene mũno kuma hau rĩ wathire atĩa andũ aingĩ aitũ magĩthiĩ mũtitũ arũme nĩguo anyinyi arĩa angĩ magĩthiĩ detention arĩa angĩ magĩthiĩ njera arĩa angĩ makĩng'io mang'eagĩrwo haha Gĩthũngũri na haha Kiambu na kũrĩa kũngĩ kũingĩ ona haha ona gũkũ Ndia he handũ mass graves iria ciĩkuo arĩa matigwo gũkũ rĩ gwĩtigwo amwe nĩ Kamatimu gĩtigwo atimia matikĩrĩ kĩrĩa arĩa maruithirio ihĩ iria ciaruire hĩndĩ ya mbara rĩ itiatirirwo wega gũtiarĩ na atiri na kwambĩrĩirie hau itiatirirwo wega arĩa nao acio rĩu acio arĩa maruire hĩndĩ ĩyo rĩ nĩo maroka na ithuĩ gũtũtira na gũkũ mbara ĩgĩthira ithuĩ twatirwo nĩ andũ matatirirwo nĩkĩo na rĩu harĩa ndĩrĩ kaingĩ nĩ ũndũ wa kwenda gũkũria nĩ kũtwarĩire kũmathakĩrĩra rĩu werĩ kĩrĩa ũtekĩte ndithiĩte na harĩa uge atĩrĩrĩ nĩho twambĩrĩirie kũũrĩra na twarĩrie nĩkĩ kĩanjũke harĩa tũrĩ rĩu I have a problem 4 years ago ngĩthiĩ handũ hana ndikũhagweta mũno mũtumia akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũhunjia nĩarenda tũteithanie tondũ ndarĩ kwa drugs rĩ nĩgetha tondũ nĩambĩrĩirie kũruithia ihĩ mũtumia nĩ reverend wa kanitha ndigũgweta ũkĩra ũguo gĩkiro ũguo ndio nĩ aninga hana mũthuri ũngĩ hau atukaruithia ũthondeke mĩbango ya kũruithia ihĩ ũnyitage kũ icio twathira ithe twathira tondũ rĩrĩ mĩtugo ĩrĩa twĩnayo rĩu rika rĩrĩ nyinyi twĩna thĩna mũno ithuĩ Gĩkũyũ tondũ nĩ tũrahũrwo nĩ andũ arahũra rũrĩrĩ no ndaraigua thaĩ atĩ tumĩte thĩna ũyũ kũ tũkahũrwo tu ũkaigua atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩatũma andũ aitũ mũndũ anyua gacai kaigana ũguo agatuĩka addicted alcoholic hatarĩ na tha atĩ iganda rĩa ithano ciarĩ Naivasha njohi ĩrĩa yanina anake aitũ Nyandarua etagwo kairasi iganda icio nene ciahetwo na nĩ ndorĩtio DPC ciarĩ cia Gĩkũyũ nini ndorĩtio heane marũa Nyanza ngĩrega no ndoka rĩrĩa ndokire kaũntĩ-inĩ nĩguo ndĩradiscover atĩ marũa ma PC chief ũcio akerwo etĩkĩrie nyuo no PC nĩ tũgũkũrĩhia kĩũria Oga 1952 independence to health 1963 na Jomo Kenyatta atoka na nyomo rĩokuo mwĩkire atĩa na ndĩrenda atĩrĩrĩ nĩ tũgwĩtĩkĩria ndĩrenda nĩguo tũcoke tũrikĩre rĩ tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjorithia gĩa kĩmwe tũcoke gĩa kĩmwe nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ mũthenya ũmwe tũrarĩrĩria ũhoro wa igongona rĩa irua na no tũrĩũrania atĩrĩrĩ twĩna single mothers niĩ ndĩretwo nĩ my single mom na tikuga ndiathire mĩtaratara-inĩ na tikuga ndikĩrĩ mũthuri atĩ tondũ nĩwe wanderire no nĩ ndarĩ andũ manyitire magĩkĩndwara kĩũria kĩrĩa tũrĩũrania nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndona magĩtũtũmĩra ciũria haha rĩ tũngĩmateithia atĩa kũmonereria hau nĩho rĩu cira cira wĩrĩrĩ na waigua nĩ ũkũrehe mũndũ agũthwo ngundi tondũ nĩ twagũthwo nĩ mũkoroni rĩ
tucoka twagũthwo nĩ mũndũ ũngĩ watwatha mĩakari tũgũtũrwo harĩa thĩ kana twathondeka nyamba kĩama kĩretwo nyumba 10 tucoke tũriũkie ikundi cia thuri ciama cia thuri tucoke twĩkĩre ũndũire witũ makanitha-inĩ tũgũgĩtũrwo harĩa rũgamĩrwo hau nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio wa igongona rĩa irua tũikĩrie tũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene.